Kwĩ atumia ahiũ moĩ kũruga nginya thambutha. Ĩĩ, yes, ndabataraga mũndũ atĩ gwĩta kĩtara. Ĩ nginya mandathi. Ĩĩ. Ũiguaga kwĩra atĩrĩ, ona nĩwe ũrakwĩra akwĩra atĩ okay fine, wageni wangapi? Ĩĩ, ũkamwĩra, ah, niko no approximately watu kama 15, at most 15. 15. Yes. Ulisema, umesema wanaingia saa ngapi? Ah, tulikubaliana tunakula lunch pamoja saa 7. So exactly by saa 7, allowance maybe 30 minutes. Nĩ mũrathĩnja? Ah, ĩĩ, ndĩna mbũri ĩmwe. Ũguo Ndĩna mbũri ĩmwe. Ao nĩ kamũkimo na stew na alafu Kamchele. Alafu na chapo. Na chapo. Ugali si mlisema utajitengenezea huko? No Wanjikũ ngwĩta. Wanjikũ. Wanjikũ nĩ mũtumia mũrata wake. Mũtumia mũrata wake. Yes, ĩĩ. Rũgano rũu nĩ rũthiru. Gũkarĩko na irio andũ othe makũrĩa na irio ithire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũiguaga kwĩ mũtumia ũiguaga gwaku nĩ kũracera ageni erĩ, akarakara agathũka mũtwe. Wiki ĩyo yothe kuma rĩrĩa wamwĩrire atĩ Mansaimo nĩ magoka gũcera gũkũ mena mũthuri ũngĩ mũrata wakwa. Ũigua, ah, Wewe kwa na nini wageni. huwezi wapeleka huko? Si mwende tu hata huko huko Si mwende mkutane huko. bypass. Kwa nini msiende huko? Watu wanakufianga huko ma Titanic. Twende huko. Ai. Naleta tu kwa nyumba. Sasa kunichokesha hapa Hiyo ni mambo ya kazi kuwapikia, mingi. kazi mingi. Eh. Eh? Na unajua tu hata si afadhali uniambie hata nikuongezee kitu kidogo uende tu unanunulie nyama na huko. Ni sawa basi. Wacha wacha wakuje. Yagenia kuma goka. Ndoikarĩte nja mwetereire gĩa kũrĩa. Yes. Athire agũra matu makĩrĩa mandathi supermarket. Kora mũirĩtu Mara karatathi. Kora mũirĩtu wa wĩra arehete cai na mandathi. Wewe rudis. Ah! Arehete cai na mandathi. Na nĩ thaa 7 twakinya gwaku. Nĩ thaa 8. Nĩ mwoka 8. Na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Karisi wa Vista nĩ mũhũtu rĩ. Na nĩ wona ũrĩa igana rĩ. Akiuga reke arĩe mandathi merĩ. Etereire gĩa kũrĩa. Yes. Ũgĩcoka nyũmba ũkamũkora toro. Nĩ mũirĩtu wa wĩra wĩ riko. Etoro. Nĩ ũraruga. Ũkamũria atĩrĩrĩ. Na kwani mama Johnny ako wapi? Akwĩra ako huko juu. Oh, amko na yeye nilikuwa nafikia Ah, ndũngĩaria na mũirĩtu wa wĩra. Nĩ ũragĩũka wambatĩte ũraikia ritho ũkona ndarĩ kuo ũkamba ũgathiĩ kũmwetha bedroom. Ũkamũkora e TikTok. Yes. Ĩni. Ũkaigua ũkamũria atĩrĩrĩ, ai. Kwani uko TikTok na Na niko na wageni. tunangojea food. Na niko na uko na niko wageni huku. Akwĩra atĩrĩrĩ, kwani wanataka nini ingine tena?